Kauntĩ ya Mombasa nĩ ĩrĩ ngumo njũru ya ũhũthĩri wa ndawa ndũrũ cia kũrebia kwa mũhiano cocaine na heroin, na ũhũthĩri wacio wakĩrĩirie gũkũ tondũ imwe ciacio ciingĩraga bũrũri-inĩ na njĩra cia ngungo. Ona gũtuĩka kũrĩ na ceceni cia kũrigita arĩa matuĩte itua rĩa kwĩruta irima-inĩ rĩa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, mbarĩ ĩno ĩhana ta yanjĩtie gũcokio na thutha nĩ ũhũthĩri wa mũgũka ũrĩa wanjĩtie gwakĩrĩria Mombasa. Ona gũtuĩka ũhũthĩri wa mũgũka ti mũgarũ na watho, nĩ ũthũkagia mwĩrĩ wa mũhũthĩri, no andũ ethĩ matironeka ta marainainio nĩ ndeto ĩno. Na mgũka huu bwana, kila huu unasikia mwenyewe, unasikia raha. Nimekula kwa miaka 3 na haina madhara yote. Na mimi kusema kinagobaga haujanidhuru. Na ikiwa ni bibi nampenda sana, hata sasa ukiniletea mwanamke unisikize tu masaa kidogo, utaniambia wewe mwenyewe, utamuuliza vipi, atakwambia siji tena ama nitakuja siku nyingine. Mimi niko sawa. Kuchangamsha mtu kufanya kazi, kuchangamsha mtu kama wewe unakutoa uvivu. Ukipata upata kazi wewe unafanya. Tia mjengo kazi yote. Ataramu wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ morĩtie thirikari ya kauntĩ ya Mombasa na cia kauntĩ iria ingĩ irĩ gĩcũa-inĩ hamwe na thirikari nene ihĩtane na ngumo ĩrĩa yanjĩtie kũrikĩra ya mũgũka maũndũ matanathũka makĩria. Once the national drug policy is put in place, then each country will have the mandate, will have the courage to adopt it and roll it out so that each individual country, at least kutakuwa na mwongozo kutoka kwa serikali kwamba there is a document that is guiding us. As of now, there is none. One of the lowest lying fruits in my view is to educate people. And I've been told there is something called Tufunguke program or campaign that is going national. We'll be able to have continuous periodic mental wellness assessments. The beauty is that COVID has digitized many of these tools to be able to conduct digitized self-mental wellness assessments. Mũgũka ũrĩ mũhĩrĩga ũmwe na mĩraa, ona gũtuĩka arĩi maugaga mũgũka ũrĩ na marũrũ makĩria ũkĩringithania na mĩraa.